Good. Thank you muno mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Mundu utagaga kawaru etagwo Ndungu wa Kanji no akuma kuria Komothai, Kiambu County. Ndungu wa Kanji aroiga atia we Kiambururu geithika na andu a Kiambururu geithikai. Tondu turiganitie nao. Arauga watho wa proxy ni moru muno tondu anake acio aria matindaga Kiambu no mathurane handu ni ha cucu ne macani ucio ni undu umwe. Undu ucio ngiakugite ni Kamau uria mwecimu uhoro wigie watho wa kugiria T-hawking tondu ngari cia pickup igeragira guku gwitu na marega gucenjia auction time kuria Mombatha niki ngociria na maundu ta matatu arari horo wamo mucokeria nigo mucokeria mundu ucio ne uria kiuria kia bata muno kiretwo T-hawking mukohoro T-hawking irarehwo no T-hawking irarehwo ni ici ciretwo private monopolies, private tea industries icio riu ndirakwira tondu tea andu aria mathiaga kugura mukohoro matithiaga kwenderia KTDA mathiaga makendia tukambuni tutu uraigwa twa andu kiumbe na aguragira mundu ciringi 20 cai kiro no kurihitwo ciringi 16 no ucio arihagira mundu ciringi cigana 20 no akuriha ciringi 20 hatiri kindu kingi agacoka akuhe muico wa mwaka he kiro eyo koguo ciringi iria ciaku kaheo cia kiro ciringi 30 ingi extra niciora wane ana kibao kiu ni uguo no tondu uma muharu muthenya ucio ri ukoya ugakiuga reke ngiwe kibao giki handu hangageterera ciringi 40 no urageria gwiciria mbeca iria urate KTDA ngikugurire ciringi 16 kuongerera ciringi 30 ngikugurire ciringi 46 no riu uyu akugurira ciringi kibao koguo wate ciringi 26 ni undu wa thina na thirikari no nginya nayo uke hae hurane na andu aya muno mikore no acio riu nio marenda kuraga murimi ndakendagia cai wake KTDA nigetha magakuguragira ta ruhiu rutwe kuma kagura twendi matigakuhe kindu kingi mwico wa mwaka we uhoro waku ni mwarikania nao magathie kwendia ciringi 60 iria ngwirire kuria auction kana makendia ciringi 60 ruraya koguo we akugurira twendi 60 no KTDA wendagia 60 igakuhe 40 igatigwo na kibao gikitiga na kio niki yake ngwirire atia ngwirire cai wendio ciringi 60 ri cost cia kurani KTDA na kurani factory yanyu ri ni maximum ni 30% ni mathia 28% tegemeaga na kambuni kuringana na management ya kambuni kwa kambuni ile tarenda kuhinyiriria arimi ringi na ngoci yayo ina marori mayo farasi ya kuone njega iyo ni tigatigagia margin kidogo tondu wagitara macani no nginya marutwo mugunda no nginya mathi momithio no nginya kugurwo ngu no nginya aruti wira marihwo no nginya directors cio nao marihwo kanyamu watara icio nicio cuka 30% koguo 30% ya ciringi 60 cai wendirio auction 30% ni ciringi 18 nicio ciriagwo ni KTDA iyo niyo cost koguo 70% ya mbeca iria ciendirio cithiaga kwi murimi per kilo ukiendia ciringi 60 kilo 20 thiaga gwi KTDA ni undu wa maundu mau mothe nayo 40 thiaga ni he kundu makombithagia andu mbia kia hinya KTDA no mukero no mukombire mbeca kuna meka gwo nigetha anene acio no tiega na ni ukugite ugu kuna andu oru ku KTDA no gukorwo kuna andu oru aria mwagirwo kumbuthura muri tato no gukorwo kuna andu oru na nio turageria kumbuthura twike uthuthuria tondu riu mekagirwo audit price waterhouse turageria kurora kana hena anene matari kana tugaikara thi nginya na arimi tondu ni ndirari na mucemanio na iganda cia gwakwa kumoria ni hatarathie wega nigetha tucirage kiama tondu ni bata wakwa ha ni gutara murimi ndagathogothwo mutwe athukie kindu kiria kirerete ciana ciake kindu kiria kirerete ciana ciake na kindu kiria kimuheaga gia kuria ni wira wakwa ha ni ta muteti ndi muteti we mutwe mwega wa guteithia arimi ndire muteti wa kwenda igweta ndirenda guteithia arimi agwitu atiriri macani magiragwo no kwi murimi magiragwo ni KTDA yo yenyewe na rori ciayo na niyo nilipeaga tubara igacoke kama twara igathie komithia magathimwo me green me green kilo me green kilo ni kwirire kilo ya green tea yes niyo yo yumaga haya twanengera macani tonyitite mwacimo KTDA akua macani kuma gwitu mucie igathie namo factory kama omithia igathondeka kama paki kama ikurukia Mombatha kwiu kwi ndu metagwo international auction for tea that is iyo niyo thoko ya cai aguri mokaga hau na endia magoka hau haya tondu kiuria kiria ndirori haha ni mundu urajira nguria ni riri KTDA ya tigira macani Mombatha niki ndengithie namo nginya Irani iyo ndengithie namo nginya Pakistan iyo ndengithie namo nginya Ngeretha uria wonaga iria tukiuga ni twari rogo tari othe nigetha rigathie kambuni rigathie KCC kana rigathie Brookside
no guo tweka kuria Mombasa aguri othe akuma Pakistan na kurora na kuria kungi mwachimi wa KTD ni ya muingi wa Kenya na ni thirikari yeho ndengithie direct nginya ndunyu gukwa guri anyu ya macani mari no nginya oke andu mega tagati haha ni ho ndunyu iri ndui ni uria thoko ihana worldwide cai wendagio na kindu gitagwo tea auction ona randani ona kuria kungi tondu cai ni kindu bulk ni kindu ki mago down na kiria kingi riu mwamba guthii auction mukaneana sample ya cai wanyu wa batch iria murutire wiki iyo ukaneana Pakistan kuria aguria Pakistan taru guku Kenya ri ungiuka wirwa ati uthii ukenderia makambuni mothe ukumenderia marutite ha uguthii uruka Kenya ngima ati uge no wathi kwenderia gakambuni gaka kindu no wathi kwenderia dukeno no wathi kwenderia dukeno no wathi kwenderia dukeno riu mathondekete duka imwe nene wewe muguri wa cai ukane ukerwo cama cai uyu wakwa no uri ungekerwo cama cai uyu wakwa na cama cai uyu inyu muri aguri maumite Pakistan mwi na andu aria mamurugamirire guka gwetha cai wao mwacama cai ucio na ithuĩ tũrĩ endia twĩ mwena ũyũ ũkoragwo na broker ta 300 arĩa official nĩ kambuni cihetwo wĩra rĩu acio kwanja nĩ woru rĩu broker hau he gathĩna kanini ona mũtũmi wa SMS arauga rĩu hau nĩho mũrĩmi aunagĩrwo hau he gathĩna kanini no broker cikaragwo ũtũro mwega no ti gathĩna atĩ kanene this is an international trade koguo irenda mũndũ wĩna knowledge nene mũno na kambuni cikoragwo cibometwo ta rĩu waigua weretagwo chai KTD ta rĩu ya gwitũ tea factory itũ ĩhũthagĩra ta 5 mahego percentage nini muno 0.75 ya kiria mwendia riu ri andu aya aguri moka maca macai makwa cai ucio uma wako wakague we grade iriko kwi grade ya iguru muno itagwo PF1 ucio niguo ngugura na ngugura ciringi 100 mwena kiasi kigana ukendio ucio ngegwa cama ucio naguo niguo ngugura ciringi 80 no wete na kaburi ungekagwa ni ndikugura 80 ngugura 90 riu ikoragwo ni ta stock market ya guku uria wonaga shares kiendio cia tutwaraga stock market hakage na andu aria marendia kuringana na uria cioka thoko na andu aria mekwendaga kugura uguo niguo bei igwika atia iguthi iguru kana ithie thi makagura na magathogora na kilo ciothe koguo o batch endagio lita riayo o batch ya cai endagio lita riayo o batch ya cai tondu cai wina mucamo tofauti cai witu kiria gitumagwo gi bei njega cai witu tutuaga mahua meri na mururi uguo na kaka ha iguru cai wa kambuni ici multinational matuaga na nginya na turagita moka matuite mahuti maingi ni kuhurura koguo cai ucio gakavahurura nyone mbia acha ndukuona mbia tondu naguo kurena ciko igiha no haria bei nayo muguria kugathirira ai cai waku nduri na mucamo ngugura ciringi 20 haya thank you mheshimiwa reke tuthi kuri SMS I disagree na mheshimiwa Jona uhoro ucio wa kura wagirwo ukorwo wi one man one vote nigetha tuote kuingata aria magutura mahinyiriria ria voting on the basis ya size ya mugunda it only means that the rich na ni wacho dangerous cartels bale ru menyeta maundu maingi macai nio meguthi na mbere magitongaga haya agagitonga niki na uria ararihwo kilo yake mwe noguo na uria wakuta ararihwo kilo yake migunda ndikagayo ringi tukigea na migunda igana kilo yake mwe ucio ru arenda gutetera ni activism ya kuga PMK ni jamba ya mbeũ njĩthĩ ya Kĩambu mugambo wake uiguike na ndari na cai arenda tuagire guka cira na guka ni we mwene cai wa mugunda wake guka mugunda ni wake no riu arenda ikara no wamenya mwechimiwa acha andu ahari andu ani mane habati kurorwo tondu riri ndui ti kuga ati tondu ina macani maingi na hakiri nyingi ti hakiri ndui ni kurugama ndui ti kuga ati tondu ina mugunda munene wa macani ati no ngoro na gakuota na ngoro ni ndiri na kiria ndiramenya atiriri tondu mabroka mana makatels makameko ngoro ni ukuhota wina gakuota ni ukuhota kuiguithia andu acio angeti ni uri matetagira gukira mundu uria ina macani maingi ri nginya gitonga kina macani ma mugunda ika ithano ri ni gigukuigua ni ndi na gakuota ithuĩ tũrĩ atetire ti ati ndari na mbia nyingi gukira andu aria othe twacindana nao no ndahotire kuiguithia muingi wa araria ati nie ni ndĩtetagira interest ciake mundu wa gakuota ndangiona mbia cia kuhakana tondu ta riu gathĩti ya irero igaga kindu kimwe githukitie KTD ni mahaki ni mbeca hindi ya ithurano citagwo na makonia riu ri nino ngodi na meciria biũ na hindi ya githurano mangoro ndire kanyamu ndigathurwo na ndirakwira atiriri urathurwo gatetere ngoro nduri kanyamu ugathii ugetetera na nduri kindu ndui maundu mamwe no nginya wathura itonga itonga turathura athi gutetera cai wa acha wauga athi gutetera ona ndari kindu acha athi gutetera cai wake uria rithia gutetera ki akire na gakuota ga macani riu niguo ndagikwira atiriri urenda gutwira cira mundu tari kindu urenda ti mundu tari kindu thikiriria ha urenda gutwira cira na o to uria turauga ona guku Kenya one man one vote urenda mundu ungi wana atuagire cira ruriri ruria rwenda kura iria nyingi muno niki no nginya ukarora twina mugunda mundu wina eka imwe ya mugunda na kwina mundu wina eka 10,000 mundu wa eka 10,000 no wina interest nene uria wa eka imwe no eciria kumunya macani rucio nari me ng'ombe wa eka 1,000 mwaka munya ri
koguo no nginya tukarora muno interest no wina interest nene muno haya riu ri na tikuga andu acio ni oru cira ucio ukoragwo wi muritu muno no nie ingĩũrio maoni makwa tondu ona ndi waga kuota ona ngorana kama ndi waga kuota ingĩũrio ingiuga 1 kilo 1 vote tondu ucio no we chai wake angĩũtetera gĩa bei no marauga 1 farmer 1 vote 1 farmer 1 nayo no njĩra ĩngĩ ndi mũrĩmi wa macani kana nĩ gĩtina kĩmwe ndi mũrĩmi wa macani nayo no njĩra ĩngĩ nayo as long as nĩ ũrĩmaga macani hatikagĩe ningĩ hekuga atĩ no mũndũ wothe wa itũũra rĩu ĩyo nayo no njĩra ĩngĩ tũngĩcira aya gũthurana kwa mũndũ wothe wa itũũra rĩu amenya ũrĩa ũkiugaga atĩ ũkiuga mũndũ wothe wa itũũra thigithigi nyingĩ atĩ kwa macani rĩu ũguo auga ningĩ ĩyo no idea ĩngĩ one man one farmer one vote no kaũndũ kangĩ andũ mangĩcira handũ hakuga atĩ 1 kilo 1 vote kana mũndũ okana rĩrĩ na namba ya taito ona ti ya taito namba ya account kũrĩa ugathurana yo no njĩra ĩngĩ no idea ĩngĩ nĩ tũcanũkĩte mũno rĩu ona nimenyete tũmaũndũ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũracemanĩtie na arĩmi agwakua kũrĩa Kaguĩ na Kamba marakwĩrire atĩa mheshimiwa Jona arĩmi agwakwa rĩ ndũĩ niĩ ndĩ mũtongoria rĩ ndĩna responsibility ya gũthikĩrĩria ũrĩa cai ũrendio na ndĩna responsibility ya kũgeria gũteithia mũrĩmi wakwa ndakahinyĩrĩrio tondũ niĩ ngĩtia mũcemanio wa iganda ciakwa ngĩwĩtia na director kũu rĩ nĩ menye nĩkĩ cai witũ ũragũire bei gũkĩra ũrĩa ũrarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrendeirio twagũrĩtwo irio ũrakorire andũ mahana atĩa arĩmi a macani arĩmi a macani nĩ arakaru tondũ hingo ciothe mbei cikĩgwa rĩ hatirĩ hĩndĩ mũrĩmi angĩkena nĩ ũronire mbembe makĩgũrũka nginya makauga thirikari magũrĩre mbembe na matirĩ na contract na thirikari mũndũ akĩhanda mbembe no nĩ ũrona thirikari nĩ yaruga nĩ kũmagũrĩra mbembe rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrenda gũtindĩkĩrĩra okay describe rĩrĩ arĩmi ũronire mũndũ hana atĩa tarĩu ũngĩrwo tarĩu ũngĩthiũrio atĩrĩrĩ uma kwĩna oro rũcinĩ ũkoria Kamau ahana atĩa nĩguo kuga ũrĩa ũngorire hana aya mũrĩmi ũrakorire hana atĩa arĩmi ti akenu tondũ hĩndĩ ciringi ciaku cikuma ciringi 50 ciũke 40 rĩ wona he handũ hatarathiĩ wega rĩu no nginya nawe ũke ũtarĩrio wĩrwo nĩkĩ harathire ũguo wĩrwo ũhoro wa thoko cia nja ũrĩa kũrathiĩ ũkĩmarora rĩ nĩ mararĩ andũ ahũnu andũ atheru andũ mena maica mega reke njuge generally rĩ gwitũ mũndũ ũrĩmaga macani rĩ maica make nĩ nyonaga ta megega gũkĩra mũndũ ũrĩmaga indo ingĩ kweli mũndũ ũrĩmaga mboga na thũkũma na ciana ciake no ũkore cikĩingatwo thukuru no tondũ wa macani ena cuarĩtĩ bengi nĩ ĩramũhe tũrũni mũndũ ena cuarĩtĩ atĩ o mweri gĩtina gĩake nĩ gĩkũmũhe tarĩu kũngiura wega rĩ na macani mage kũingĩha ũguo maraingĩha thĩinĩ wa thĩ rĩ mũndũ wa macani hingo ciothe nĩ akoragwo na tũmaica twegega gũkĩra mũndũ wa kũrĩma mboga mũndũ wa kũrĩma mbembe mbembe nĩ ũrona ũrĩa maragũrũkana gũkũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma bei na nĩ ũrĩire ndeto cia munya kuga mũtiteithĩtie inyuĩ atongoria Central mũrĩmi wa macani o tiga kuga munya na kĩũnjũ rĩmwe na rĩmwe rĩ ndũthiaga gũthondeka ngari ĩtarĩ ĩrathũka atĩ rĩu ngari ĩrĩa yaku ũthiaga nayo rĩ atĩ nyanjia gũka kũmĩthoga ũguo na ndĩrĩ ĩrathũka ithuĩ tũrĩa tũtirĩ tũtirabataraga gũka gũthoga ngari injini na ngari ndĩrĩ ĩrarũgama atĩ nĩ thũkire ngari service ĩkagwo rĩu o hanini hanini no rĩu ngari yathũka rĩu nĩ hĩndĩ ngari ĩrenda gũthũka nĩkĩo ũrona tũkĩgeria gũtonyera ũhoro thengio wa mũico nĩgetha ngari ndĩgakĩte makĩria tũtirenda kĩganda kĩa arĩmi gĩkue kĩrĩa kĩũnĩtwo nĩ arĩmi tũtigerie na iganda cia individuals icio ũraigua Brook Bonda James Finley icio ciothe nĩ cia individuals kwa ndagĩka ĩmwe tu tũtirenda kĩganda kĩa arĩmi gĩkue ndagĩka ĩmwe ngũhe ũhoro neke uge ũhoro Senator wa Kericho araugire KTD headquarters istwara Kericho gũkũ kwanyu gũtirĩ ũndũ mugĩte munya arauga mũtware mawatho bunge na mĩtaratara ya gũteithia mũrĩmi tũgũtwara bunge nĩ KTD cokie market ica itũ gwaku kwĩna Kaguĩ na kwĩna Kamba Tea Factories na kwĩna Theta mũhaka-inĩ na Gatũndũ ũngĩrwo ũrũgame thĩinĩ wa bunge kwa ndagĩka ĩmwe wendekithie ũndũ ũrĩa wa bata na ũngĩteithia mũrĩmi wa macani ũngiuga atĩa kwa 1 minute thirikari imenye atĩ mũrĩmi wa macani nĩ mo the highest earner ya economy ĩno itũ ya Kenya weheretie mbeca cia kuma diaspora mbeca cia macani nĩcio thirikari yonaga mbeca nyingĩ mũno thirikari ĩtinie gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio ĩthiĩ rũraya ĩgatwethere thoko ingĩ government to government tũgĩe na thoko cikaingĩha tondũ o ũrĩa thoko ĩraingĩha noguo macani maitũ tũrĩonaga gwa kwendia tũtigage kũdepend na thoko ya Pakistan ĩĩ kana ya Iran na ya UK na ya Egypt kũndũ bũrũri icio cina mathĩna maingĩ thirikari tũmũthĩ ũyũ ĩtigĩrĩre atĩ thoko itũ nĩ yaneneha makĩria thirikari ĩtige kũ license kambuni cia andũ kĩũmbe
gukati ni marenda go produce macani mao macani maito na mundu ucio nginya ndarahanda macani kambuni icio nicio ciragura mikohoro cigathukia bei itu cikuhinyereria arimi kaba kambuni ino itu ithui turi arimi tukoragwo twina watho na no twarie tuiguike kambuni ino itu Naguo koguo nie ngiuga arimi a macani turore muno macani maito tutigatukanio hakiri turage kana gaitu karia ithui twakire ithui ni tukurie macani maito wega na ni tuguthie na mbere gurukuma thagio no kana kange gituika gitango ne koyagirwo riri no wega uguo no nginya ma director maru na one tuguthuthuria ma director biu tondu tutigukenda guthura ma director magatura ho miaka 30 na tutiramenya niki mundu atenda atakuraga kaya atagikuraga thagio mweshimiwa thagio no wacira na ate waga kuwa tada gutua itua aria mundu ena eka igana ne twaigua hau uramenya hau ne mugucanio murito twaigua utari kindu ri ti uguo goko Kenya ndungiona ona mbembe kuria ungikorwo ri maga kuo to uguo hatirende kuria cira ungikorwo ngiheo nabathi ya gwikira mbembe utari kindu thagio ona wa ng'ombe mudagituika chairman wa munanda mundu wa ng'ombe mudagituika chairman ati no kiganda kiria no chairman wanisa ni mudagituika chairman wa sako ya ngari cia matatu thagio etako mheshimiwa John Aburo ni mubunge wa Rari tukaragia mahali county mariposo kana tia hade ni haria ugwikagira ati kaundu kega muno thutha ucio Njoroge wa Githĩnji megũkorwo na mũndũ gwĩtwo George Wachuri nĩ mũhũri biacara na mũtarani wa ũhũthĩri mwega wa mbeca niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe